Cikuingira na ate rucini rwa muthi na gitukire muno kisi jari ndona wakiria thiini wa studio wakirithia muthikiria Moroto FM. Thank you muno kushira kwambia na kumugeithia nitwageithika maina na kisija na kumucokeria ngatho ni kunjita right geithie muthikiria handu hothe ari thiini wa bururi wa Kenya na icigirira cia nja wa bururi wa Kenya aikaria kuria gwitu the county kuria gwo Murang'a constituency ya Mathioya ward ya Kiruka Machere na Gitugi na andu othe maratuthikirire rucini rwa muthi ndi makaribisha hari uthathori wa UTETI na wa kiwatho. Karibu sana wakili. Thank you. Na tukambia horo gemaine a Kenya nitameteria kamete ya ABC ikoro ikiubo ni mabire mihango ya kuhamurithia bunge ao na umwe wa mbere gwiciria report ile kinyire IBC ni horo gemaine na a Kenya na aria marenda murugamiri wa atumia kaunti ya Nairobi Esther Muthoni Pasaris akoro akihamurithio hihi wakiri ikiro cia kuhamurithia mubunge ni iriku na wakeri ndeto egemaina watho na gicibao kia watho kiegemaina kuhamurithia mubunge kira kwa kimurika ndeto na ndeto yana ta wakiri ekejuge ndeto athondeka gatiba atiko wa nditungiria ati mwathanire wa Kenya we moko-ini ma Kenya iria tugaga the sovereignty of the people belongs to the people na mwathanire ucio kana wiathi wa Kenya ri makiru no maurutithie wira maita meri ritaria mbere ni imwe kwa imwe kana through andu aria mamarugamiriire kuri gwo bunge kuri gwo thiini wa giti gia presidency na munini wake kuri gwo kwa governor kuri gwo kwa MCA women rep na senator na magicoka makirwo atiriri besides o kurugamirirwo hari wiathi wao no makorwo na kindu gia kwirugamira imwe kwa imwe ni teo wauga through recall process kana no mahote andu aria mamahete mahinya mamarugamirire mahote kumatunyukithia mahinya macio ikinire tuga impeachment wanona mundu gwitwo governor aki-impeachwo ni MCA aria mathuritwo ni muiki kana muiki wenyona ugatwara kindu gigwitwo mateta and the same na kindu gigwitwo impeachment hari presidency either a president kana mundu gwitwo munini wake andu ni mafuatire ya munini wake hindi no atwikire no wa kuhagurwo kogwo ya gatatu niria tukoretwo tukiona kwirugamirira through gutwara petition kana kiria tuga mirurungano kurutithio kwa gacunji ka 37 ga gatiba tuga demonstration peaceful picketing na gutwara petition ogwo ni umwe wa uria undu ni maundu maria matatu ma uria a Kenya mangihota kwirugamirira hari mwathanire kana kurugamira wiathi wa gwathana process ino egwitwo ya recall yarehirwo specifically ikirongoreria andu aria me thiini wa kindu cigwitwo hari thirikari ni turi maita matatu ma thirikari he the executive he the legislature kala ruhonge rwa bunge la he ruhonge rwa magoti kana ruga rwa judiciary ruhonge rwa executive ri rukorwo utigeirwo kindu gigwitwo impeachment president no impeachwo cabinet secretary no impeachwo mare thiini wa executive munini wake governor kurio gwo kiria thirikari cia matura ari ruhonge rwa executive na of course ruhonge rwa judiciary no rute judge through kindu gitagwo petition ukipetition andu magwitwo JSC na ru hari ya bunge ari senator ari women rep ari member of the county assembly all the process yao yako meheria wathani-ini niria twitaga recall na recall ino he uria yathirirwo ni gatiba he uria yathirirwo ni watho wa ithurano na no makomenya atiriri hindi yathondekirwo ri tundu yekirwo gatiba-ini ri abunge nio mari na wathiriri wa guthondeka mitaratara ya kumeheria kogwo hindi ria maheirwo kanya kau ga guthondeka mitaratara yao ya kumeheria o toria nawe kisija ungeheo kahiu withinje na uge ndukuoya karia gatu ndukuoya karia kogi kuoya karia gatuhu ni mathire makirituhia process ino ya kumaingata vis-a-vis process ya kuingata governor nwe twina history muno ya governor maingatitwo okone mundu ta Waitito Sonko nwe kinya rutha ici twina presidents
ya nginya deputy president kana munini wa mutongoria bũrũri wingatĩtwo na tũtirĩ twakorwo na presidents kana mũmbunge arĩ aingatwo tondũ mathi harĩa nĩ maritũhirie na maritũhirie na kinau na niho ndĩroka harĩ process mokire makiuga atĩ nĩguo ũingate mũmbunge no mwaka akorwo aikarĩte gĩtĩ-inĩ mĩaka 2 koguo ndũngĩũkĩra rũciũ mũmbunge wanyu akorwo nĩ arehe thĩna na twarĩkie gĩthurano ũmũingate no mwaka mĩaka 2 korwo ethirĩte wa kerĩ makiuga ndũngĩmũingata mwaka wa mũico koguo ndũngĩeterera 2027 nĩ rũrathi kĩndũ gĩgwĩtwo recall koguo nĩ maendire ambunge nĩ mendire tondũ hĩndĩ kwĩra nĩo mathondeka watho wa ithurano na ngo ithurano rĩho gacunjĩ ga kũmaingatĩra karĩ matingĩthĩnja wa gatatũ no mwaka ũthondeke ndũ gĩtagwo recall petition kana mahoya ma kũmũingata na mahoya macio ũtwarĩre andũ magwĩtwo IEBC nikio kũririkana hĩndĩ ĩrĩa twambirie mbara cia Gen Z kana rika rĩrĩa twĩrĩe Gen Z 2024 makĩhũrana na mbunge tondũ wa kũhĩtũkia finance bill one of the requirement mapushaga kana matirikana gũkorwo na IEBC nĩguo mahotithio kũingata ambunge arĩa ao monire hihi mathire na mũng'aro na ũrĩa makoretwo mauga thĩinĩ wa bill ya finance koguo no mwaka ũkorwo wĩ rwathiĩ na petition ĩyo ya recall rĩ tondũ nĩ tũkũhũthĩra classic example ya women rep wa Nairobi gwĩtwo Pasaris tondũ no ũraingatwo thaa ici nĩ IEBC nĩ maconfirm nĩ maraciricivire recall petition yake ĩrĩa twarĩtwo nĩ andũ ana aikari a Nairobi magĩtetia maũndũ merĩ matatũ kana mana marĩa marona mũrũgamĩrĩri ũyũ wa atumia atekĩte kana ekĩte tarĩ gũcukĩrwo warĩkia hau hĩndĩ ĩrĩa IEBC nĩ gwĩtĩkania na ehĩtũkie after kũ-review recall petition yaku no mũhaka ũthiĩ kũrĩa ũraingata okorwo nĩ constituency ũrore nĩ aikari a kura aigana mandĩkithĩtio kũu okorwo mandĩkithĩtio aikari 100 ũthiĩ woe signature harĩ kĩrĩa twĩtaga a third kana 30%. In this case aya a women rep tondũ agĩthurirwo kaunti ng'ima marĩ andĩkithia kura 2.5 million no mwaka magathiĩ moe signature harĩ aikari a kura 750,000 750,000 kuma hau moya matwarĩre mũndũ ũgwĩtwo IEBC signature iria athi ahote gũciverify gũcithũrima nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa baba endaga na andũ ake a NASA mendaga gũcenjia kura tũnĩ tũgombe thutha wa gũtwara signature imwe cierirwo na ti signature nĩ gũcoretwo tũtuni na tũnyamũ tũrĩa tũngĩ rĩu watwara mahĩtũkia kuma hau gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthurano kĩa kũricall mũmbunge koguo rwakĩra nĩ process very tedious kana nĩ process ndaihu nĩ gacĩra gatenderũ na nĩ karoka na advantage. What is the end results? The end result rĩ tũkũmĩrora politically and legally twambie na kĩndũ gĩgwĩtwo legally nĩ njega mũno tondũ nĩ tũrona ũrutithia wa gatiba itũ ririkana hĩndĩ tũgũkorwo na rita rĩa mbere ya kũricall mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge na ĩngĩkorwo ĩno nĩ kũhota gũthiĩ through nĩ kũmaanisha nĩ tũgũkorwo na precedence atĩ rũciũ kana andũ arĩa angĩ tondũ gũkĩrĩ ona petition ingĩ cirathondekwo nĩ andũ angĩ cia mbunge ta angĩ 4-5 harĩa tũkũhota kũgĩgweta tũcitirĩ cirakinyĩra IEBC nĩ kũrora nĩ kũrutithio gwa gatiba wĩra wa kerĩ rĩu tũkĩingĩra mwena wa politically nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũrarutwo nĩ agũkorwo na perception njũru mũno ya gĩsiasa agĩri 2027 ona process ĩkĩaga gũ succeed tũrigari tona nĩ process ĩna maũndũ maingĩ na it's very tedious ĩkĩaga gũ succeed nĩ gũkuonania atĩ there is a lot of displeasure kana gwaga gũkenererwo harĩ mũndũ ũcio na gĩturo kĩu gĩake koguo mũndũ ũcio agĩthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo 2027 agũthiĩ ta mũndũ ũthiĩte mbara-inĩ agĩthua tondũ gĩtĩ-inĩ na ona arĩ gĩtĩ-inĩ aikarĩte nĩ kũrarĩ na kwenda kũingatwo gwake koguo ndũngĩmũcompare politically na andũ angĩ magoka matarĩ na ũcuke koguo agakorwo agĩthiĩ mbara-inĩ ya 2027
agithie na agakorwo agithie bara-ino agithua tundu mutihie atihitio ni process ino ya kindu gigwitwo recall. Hihi Wakiri maundu ma mothe ukimarora na njira ingi hihi no ikorwo ni undu wa murugamo wake wa kiuteti? We no korwo ari murugamo wake wa kiuteti tundu uteti ni maundu maingi na uteti twokale analyze vis-a-vis watho ni twika kindu gitagwo hypothesis. Hari analyze watho ni ngeragia muno kuheana kindu gigwitwo facts. Niko igwa ngikwira article 37 article 1 na article icio ciothe gacoka ruga ciheana kuringana na uria watho uma na analyze siasa. Hari aria tukianalyze siasa tuhuthagira mundu gicigwitwo hypothesis kurongoreria maundu mangikorwo mahana atia. Right. Hii ni uria magikorwo mahana, hii ni uria magikorwo mahana future. Koguo no ukorwo kwina uteti na no magatorwo ri atiriri one recall petition ina maundu maria petition na mareizite undu umwe ihitia acukirwo ni ati niwe ura sponsor kana uratindika bill ino ya kuregulate mirurungano. Koguo nie ngirora petition na okorwo hiti kuhithirwo marakihuthirwo tundu ni gukihuthagirwo ukahuthirwo ni mundu ungi. They look very like a very genuine petition na maroka hikurutithia wira uguo tundu matironeka mari political. Na no mwako menye at the end of the day to ni muteti na nigitikire thiini wa political arena he hypothesis cigukio cikikudrop thiini wa kindu gigwitwo siasa. Na tuyuria atiriri hihi he mundu gwoya advantage ya horo uyu agikorwo Pasalis ni akurutu ahote gwithima hinya wake thiini wa county wa Nairobi. Oro haha turi o Nairobi Wakiri tutanauma Nairobi hena mundu gwitwo senator nake wa Nairobi mundu gwitwo Edwin Sifuna na ngwiciria mari o kiama-ini kimwe. Hihi nake riu orotetwo na njira nene muno kuma weekend niwe ukoretwo akiariririo na njira nene kuma na miario akorirwo akiaria thiini wa nyumba imwe ya mohoro. No muthe kwina mucemanio wa atongoria kiama giki kia ODM no horo igimaine na kurora thirito yao na kiama kia UDA na wiguano uria magire. Hihi Sifuna hake ni hatondu gatheti omuthe rauga ari haceke ta uthi bado we no kuonekana baba akimutetera na wakiri wongerere ngutinia hanini kana Sifuna akiaria araria na mithesha ya baba kana ni meria yake kiumbe na wakeri ni agwitiria makumbe maya na kurikia muthia Wakiri kiama kia ODM kwina njetokano nene muno makiria gatagate ga atongoria. Raila Odinga ni akuhota kunyihia makumbe maria makomire kiama kia ODM. No mwaka twambe turore history ya kiama kia ODM na kiama kia ODM giakiambirio mwaka kia ciarirwo kuma na referendum ya mwaka wa 2005 gatagati la icungwa la kindu gigwitwo irigu na nikio kio kiakiri icungwa na kamwira gituike ODM ni ukuririkana kiari kindu Raila na kindu gigwitwo ODM Kenya na ODM Kenya uria wari na certificate niwe senator wa kuregwo Makueni witagwo Manzo na hindi ora Raila arefanga kurugama na ODM Kenya Manzo akiura lagithia kihitha certificate. Koguo ya forcire mundu gwitwo Raila na thiriti yake Henry Koskei thutha wa Manzo on behalf of Kalonzo kurega na ODM Kenya mathie maform kiama kiru kia ODM toni kurika ODM Kenya niyo yacokire gitwika Wiper ifuri. Riu uguo niguo giaciarirwo so that twari horo wa mwaka wa 2006 ndogo uguo tu no mwaka tumenye giaformirwo atia no mwene na kioperator atia tondu siasa cia Kenya na ciama cia Kenya ni tukari twandu. Ndogo uguo niguo tumenye atiriri uria uraria ukiuma gazeti ni tumenye kana ena hinya kana who be the ultimate decision maker. Koguo wambere tu ni tukari twandu na ni turi ene gakari ka UDA ni gakari ka mundu gwitwo William Ruto niko gakari karia ahuthagira guthie niko ahuthirie guthie na State House na Raila Odinga ahuthagira ODM kari gakari gake ga ku negotiate power na ku negotiate beer tondu he kindu twitaga political preneurship uhuthiri wa beer ukihuthira ciama. Riu kiama kiu kia ODM he uria gikoretwo gikibehave na ngorongorera gikoretwo gikibehave na andu magwitwo renegades kana rebels niguo tuone atiriri kana Sifuna ni ago survive
kana Sifuna nĩ Zia Mesayola Mesonary wa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩguo twĩũrie gũtũria atĩ kĩama kĩa ODM whenever kĩana kona rebels kana areganire mabehaviaga atĩa. Wa mbere nĩ atĩ hĩndĩ yothe kĩama kĩa ODM kĩana kona aregani, Raila Odinga angiuga ndũgathiĩ wĩingĩre kũrĩa Orange House, ona ndũngĩtĩkĩrio, ona no ũtunyĩrwo ngari bara wanona nginya ũrĩa behaviaga na andũ aya ngĩkinya aya mbunge arĩa mathurĩtwo. Angiuga atĩ kũrĩa Orange House auge ndanahĩtũkia tikiuge mũkuhĩ ndakoneke kũu ndũngĩoneka, ona ndagakuhĩrĩrie ona ndũgakuhĩrĩrie na ndũkoneke ona ũgĩthiĩ mĩcemanio. Tita ũrĩa Sifuna aririo ũguo na mũthenya ũngĩ akĩroka mũcemanio kuna ndoririo tondũ nĩ ũkũrika kĩama kĩa ODM na ndanakorwo ciaca-inĩ ciakĩo kĩndirana nĩ kĩrĩ ũhũthĩri wa kĩndũ gĩgwĩtwo goons kana andũ magwĩtwo MIB, men in black. Nĩ ũkũririkana kũrĩ ũguo Kasarani makĩruta wĩra ũrĩa marutaga na Mwamba. Koguo rĩ, the fact that Mheshimiwa Edwin Sifuna nĩ araria na akaroka kũrĩ ũguo Orange House na agacoka agathiĩ nginya kũrĩ ũguo grassroot ũguo kũrĩ ũguo Kakamega na ko Raila Odinga nĩ maumũkanĩtio Raila Odinga uge ndagathiĩ kũrĩ ũguo Kakamega ndangĩkinya. Koguo na blessings cia baba nĩ kũroneka ta ĩna blessings cia baba, na angĩkorwo hihi nĩ agũkĩrutwo hihi no gũkiumana na pressure iria hihi andũ me thĩinĩ wa baba magũkorwo mekĩrĩte, but as per now ena irathimo cia baba. Wa kerĩ rĩ, no makorongorerie mĩario ya Sifuna akĩarĩria nyũmba ĩmwe ya mohoro guo auga, na Raila Odinga before that nĩ arĩtie nyũmba-inĩ ĩngĩ ya mohoro na twĩũria atĩrĩ mĩario yao nĩ iratwarana, nĩ mararia ũndũ ũmwe, no mage kwaria makĩhũthĩra ciugo imwe na nĩ mararia ũndũ ũmwe. Raila Odinga arauga atĩrĩrĩ, twĩ haha ngirimiti-inĩ ya andũ magwĩtwo UDA kana thirikari ya William Ruto nginya 2027, ndara promise build 2027. Sifuna arauga atĩrĩ, niĩ ndigweterera 2027 ngirimiti ĩno nĩ nguo. Kuma hĩndĩ ya mwanyitire mũndũ ũgwĩtwo Albert Ojwang, hau nĩho ngirimiti ĩyo yakuire. So there is an agreement gatagatĩ ka Raila Odinga na ũrĩa nĩwe party leader na secretary general wake atĩ tũrĩ o thirikari-inĩ no ũmwe arauga no ehere thaa ici, ũngĩ arauga ngweterera nginya 2027. Koguo hela kũiguana kũrahana kwa mĩario. Wa kerĩ no mwakũmenya atĩrĩrĩ, kĩama kĩa ODM nĩ kĩrĩ mĩthingi ya ideology yayo, mĩthingi ya kũrororeria kĩndũ gĩgwĩtwo democracy, ona D harĩ ODM nĩ democracy. Nĩ arĩ kĩrĩ mĩthingi ya ũhũranĩri wa ihoto cia kĩũmũndũ, human right, na nĩcio cironeka hihi thirikari ĩkĩhotomia. Koguo no mwaka yũria atĩrĩrĩ, tondũ rĩu marĩ thĩinĩ wa ndũgũ na thirikari na thirikari ĩronania ĩrĩ hakĩtwo ndoro mũno nĩ gũtohotomia ihoto cia mũndũ na ĩgathiĩ ngumo ĩthiĩte thĩ, na gũthiĩ kwa ngumo ĩyo thĩ ĩgakorwo mũndũ ũrĩa ũroneka wĩ hau kando wĩ suffering kĩrĩa twĩtaga the collateral damage nĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na ODM. Koguo kũhiũra Raila Odinga no marahũthĩra strategy ĩno kuonania ona twĩ haha ti atĩ tũtirĩ tũrariganĩrwo nĩ mĩrũgamo itũ ĩrĩa ĩthondekete mĩthingi ya gũthondekwo gwa kĩama gĩitũ, ĩrĩa twauga nĩ kũrongoria ĩrĩa tuga human rights, nĩ kũrongoria indo cigwĩtwo democracy, nĩ kũrongoria indo cigwĩtwo devolution, nĩ kũrongoria indo cigwĩtwo mwathanĩre mĩega ĩrĩa rĩu thirikari ĩrona ĩremereirwo nĩ maũndũ koguo no mwaka tweterere ũrĩa maũndũ maya mothe magũthiĩ, no mwaka ũmenye kũingatwo na gũikara kwa mũndũ ũgwĩtwo Sifuna gũkũ depend na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Tondũ twauga ciaca cia Kenya cikorwo nĩ atuga party patronage, citongoragio nĩ personality, no cikorwo na foundation ya ideology, na kĩrĩa kĩmatongoragia ti ideology ta kĩama kĩa Republican kũrĩ guo bũrũri-inĩ wa America kana Democrat, kana kĩama kĩa ANC kũrĩ guo South Africa, kana kĩama gĩa CCM kũrĩ guo Tanzania. Ciama iria tũhũthagĩra tũkĩrongoreria political parties as institution. Kũrĩa Kissinger angĩthiĩ uge
niĩ kĩama gĩkĩ ndirona mũgĩthiĩ wega, reke party leader ambe aikare kando twethe ũngĩ na akainũka. Gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kĩama gĩa PLP nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua, kĩama kĩa DCP nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Koguo ũngĩthiĩ kũrĩa mũcemanio-inĩ ũhae aigue ndanakenio ũrĩa wahaya uge ũrutwo. Possibility cia kũrutwo ci igũrũ mũno. Koguo nĩ tũkũrogia angĩkorwo Raila Odinga nĩ bow to the pressure, Sifuna ahota gũthiĩ. Angĩkorwo Raila Odinga nĩma mararia kĩmwe na nĩ arenda kũ remain strong, mũndũ ũgwĩtwo Sifuna ngwacua gũtirĩ handũ agũthiĩ. No wakiri tukĩmũrĩka ndeto ĩno kũrĩa gĩtaro kĩa Nyanza na atongoria gĩtaro kĩa Nyanza nĩ maonekana mena marũrũ maingĩ mũno makĩria na mũndũ ũtagwo Sifuna oe compare na atongoria arĩa kuma itarũ rĩngĩ ta kũrĩa mwena wa Western na kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Ndeto yegeme na atongoria kũrĩa mwena wa Nyanza gũkĩrĩra Sifuna na njĩra nene mũno makĩria ũkĩringithania na arĩa angĩ. Ndeto ĩno weta mũthathuri wakiri ũramĩona atĩa? Na ũnyitithanie na kĩũria gĩkĩ, hihi no ũkorwo baba arathaka home and away? Ĩtwo double chance. Na lahi loko hi baba areka double betting. Ndio ĩtwo double chance. Double chance kũigĩrĩra hala kũigĩra. It's possible tondũ Raila Odinga nĩ akoretwo akĩingĩra thĩinĩ wa thirikari. Nĩ aingĩrire ya Moi 1998-99 ĩrĩa ĩtagwo corporation. Na aingĩrire ya Kibaki kĩndũ gĩgwĩtwo handshake. Ti handshake ya nusu mkate. Nĩ aingĩrire ya Uhuru handshake, nĩ araingĩrire ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Ruto BBG or broad based government. Na harĩ history yake ya kũingĩra thirikari gũtirĩ thirikari aingĩrĩte ta ĩno aingĩrĩte agekora handũ haceke. Agakorwo he's taking almost taking a political suicidal. Atĩ nĩ ta kwenda arena nĩ ta mũkwa nĩ aingĩra thirikari na nĩ ta mũkwa aigĩrĩrwo ngingo. Thutha wa ciana cia rika rĩa Gen Z kũmwĩra baba ikara mũciĩ. Reke tũrũe nĩ ũtũtheithĩtie mũno, which was a compliment. Na thutha wa gũikara mũciĩ agoka agatukana na andũ arĩa kĩrĩa gĩkĩ rika rĩrĩ rĩahũrana na gao, na nĩ rika rĩrĩ rĩkoretwo rĩ so vocal kũrĩa ũguo online. Njiguaga makiuga hĩndĩ ya matararũrũngana marĩ online. Makoretwo me very vocal. Na nĩ marĩ very vocal makauga nginya Raila Odinga we nĩ wokire na rĩu rĩ tũtirĩ na thĩna gũka thirikari na thaa ici wokire through thakame itũ. Rĩu Raila Odinga akoneka atukanĩrwo mũno. Hĩndĩ yokire hĩndĩ ya Uhuru ndarĩ na maũndũ maingĩ, ona ndokĩrĩirwo, ona ndarĩ na thĩna, ona nĩ okire nginya akĩronia gũ support gĩtĩ kĩa president hĩndĩ ya Kibaki ya thirikari nuthu, ona support base yake ndĩrĩ na thĩna. Na rĩu arokire nginya support base yake nĩ ĩramũrega. Ĩramũrega tondũ oka gũthikĩrĩ kũ support thirikari nyanyasa andũ kana thirikari ĩrahinyĩrĩria andũ kĩmũtũrĩre, kĩmũikarĩre, kĩmbeca, kĩbiacara na maũndũ maingĩ. Rĩu akoneka tarĩ we ũroka gũteithĩrĩria thirikari, koguo nginya kũrĩ ũguo gwake ũkoneka gũgĩaka mwaki. Koguo Raila Odinga no acokie, no akorwo hiũ tukũ nĩ aĩtaga kamũcemanio akauga for me to secure my political survival no mwaka rĩmwe nyonanie ndirĩ thirikari-inĩ. Na ngwenda ũguo kwa justify ũguo njuge atĩ Raila Odinga he kaũndũ araugire na karauguo nĩ Sifuna atĩ nĩ mathondekete kamĩtĩ ya gũthũrima implementation yao ya maũndũ marĩa mandĩkanĩire na thirikari ya President William Ruto. Na Sifuna arauga we ndakenda gũkorwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Augaga nĩ nyamũ it's dead. Nĩ nguola ndangĩenda gũthiĩ kũmĩ-discuss. Na nĩ matũndũ ngathĩti ũmũthĩ atwĩra ũmũthĩ nĩ magũcemania kũmĩ-review. Koguo nĩ kuonania Raila rĩ nĩ arageria gũkorwo play very cautiously. Tondũ gũ-support William Ruto na nĩkĩo rĩguo ndaramenya ũhoro wa 2027 nĩ mũreheire mathĩna mũno kũrĩ ũguo kwao mũciĩ base yake nginya kũrĩ ũguo Nyanza. Nĩ waria ũhoro wa mũgayũkano gatagatĩ ka Western na Nyanza. Demography ya siasa cia Kenya ĩkoragwo ĩrĩ defined nĩ maũndũ merĩ, regions na kĩndũ gĩgwĩtwo tribes. That's the voting demography. Angĩkorwo Gen Z nĩ magũprove gũkorwo marĩ demography nĩ tũgweterera tuone 2027 na tũrameta the unpredictable factor. Tũtiũĩ kũrĩa magathiĩ, at least nĩ tũĩ meho
na tutioi todo philosophy ya koragwo ni tribeless, leaderless, maundu tama koguo tutioi makavote ko. So that way we are calling it, that is there are normally two factors, predictable factors na unpredictable factors. Predictable factors ni atiriri kuria Gachagua akauga ni kuo Gikuyu magavote, the vast majority ti Mugikuyu wothe gatura gothe Mugikuyu ungikigurirwo ngari ni Ruto ndwi no akimuhuikirie kura na riu hari the vast majority magaikia kura kuria Gachagua akau kuria Raila akauga ni ku andu a Nyanza magaikia na riu aya agency tutie turameta that we are calling them unpredictable factor hari githurano gia 2027 riu demography no ya voting demography no ya Nyanza na Western ri ni marahitania tondu Nyanza ni marenda kana ni mayukirie muno Raila Odinga gukorwo ari thirikari-ini na mundu gwitwa Raila Odinga mundu gwitwa President Uhuru wa Kenyatta agithia gietha tutuge kuu kuu Nyanza agithia gietha gatuge ta mundu gwitwa Peter Karuma, Senator wa Kisumu Ojenda, aria tugitaga giciaca the choir masters ake kuri uguo na ruko ya masters aya ari ni maraigua uru muno hindi araregana na Raila Odinga gukorwo ari thirikari-ini mauga aigatwo na Western makauga atiriri mutingituingatira mundu itu thiini wa kiama kia ODM twari na Babu na Mwamba mukirehe ithako tari murarehe agithie riu murenda gutuingatira mundu witu nikio rora riu kurakorwo na ngucanio gatagati ka Western na Nyanza ona mauga kiregete kia minister wa kigina keri githie mundu tago Paranya keri githie kibesha leo Raila akoli agioire no gia maheire riu Raila agekora thiini wa amakia political thing than riu kinyeno yake tu riu nona kuri ugo Western lake agikiruta mundu gwitwo Sifuna ironira mundu gwitwo Rafael Wanjara makiuga auma na ithu no tukuma nona na kuri ugo Nyanza matirenda Raila aume thirikari-ini tu nio maraigwa karugari ga thirikari na nio makoretwo makidefend Ruto ko na interest na Ruto ri nione kiria agetha tutuge kuu kuu chini ya maji o ukuha Peter Karuma aria makimudefendaga na aria angila mundu gwitwo Junet na riu menye riu tha ici ni hindi ya Raila Odinga kuji reinvent politically na mugambo wake kuiguika na ku bring all his troops into order ono korageria kuigirira maita meri no mwaka amenye ndakahane hitire ya kiria te maguru gicoka igiahuka meri na nikio urona mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua arageragia kumuhe mataro amure waga kwimenyerera by the time urarikia bara ici ugwikorwo la wi handu haceke muno wina mwena uyu na wina mwena uyu na no tukwaria na turore kana hihi iyo niyo yari strategy ya mundu gwitwo President William Ruto ya kunina mundu gwitwo Raila Odinga ni ageririe kumunina na kindu gigwitwo giti kia AU yarutire wira aya gukorwo arenda kumunina mahinya na kuyukania kiama giake na support yake ati Raila Odinga gikinya 2027 agukorwo tuna ruriri rwa kuri uguo Nyanza yake Jaruo na ndagakorwo na a high negotiating power yoka ni haria metha-ini na agikauga ni akwirugamia giti gia president ndagakorwo na mayo magukorwo ati ari front runner ati no ahote giti. Wakiri muthenya wa ira twaigire mundu wetagwo speaker wa bunge ya bururi Moses Masika Wetangura akire horo egemaine president wa kana Uhuru wa Kenyatta na mundu tagwo Wetangura aracakaya horo egemaine na president wa kana gukira henda maundu arauga maundu ira mahitana na marauga ne president ore tu muoyo ule anatungata eta president wa bururi wa Kenya Wakiri horo egemaine na gukira kwa president wa kana Uhuru wa Kenyatta ni strategy enayo ri na kile gia keri kana ni threat gukira ni threat kuri thirikari. Well, bururi wa America ni ukoragwo utite muno president aria manakorwo wathani-ini na in fact ogwo tukimwitaga president kuri ugo bururi-ini wa America gutikoragwo tina former president othe metagwo President Barack Obama, President Ronald Reagan, President W. Bush senior na junior, JF Kennedy president ni mari gutia president aria makoretwo wathani-ini
tondu president arĩa makoragwo me wathani-inĩ nĩ mateithagĩrĩria mũno yoka nĩ kĩndũ advisory wanona mũtongoria mũnene mũno akĩvisit kũrĩa ũguo bũrũri-inĩ wa America ta hĩndĩ ĩrĩa Ruto avicitĩte bũrũri-inĩ wa America kũrĩa ũguo White House hĩrĩa Joe Biden president arĩ kuo nĩ invitire president ũgwĩtwo President Obama na heroes iria maheanaga tondu siasa ciao kuma hĩndĩ ĩrĩa magĩire wathani mĩaka 200 na plus cikoretwo ci very mature ati gutire uthu ndakũhota na nĩ makoretwo makĩgeria ku demystify power ati ti ati nĩ ũndũ ati ingĩakũhota gĩtĩ gĩa president he ũndũ mũnene kana ingĩhotwo na rĩu bũrũri-inĩ wa Kenya tondu wa post colonial political traumas tukoragwo tukiona wathani tarĩ kĩndũ gĩa bata mũno na rĩu thaa ici ũngĩthiĩ kwanyu mũciĩ andũ arĩa mararũgama MC ona no ũkore hina ũyũ tararũgama andũ arĩa marenda gĩtĩ kĩa MP thaa ici mangĩkũhũrĩra nĩ aingĩ mũno twĩtĩkĩtie interest citũ our politics is highly commercialized twatũmbire ũteti witũ ũkorwo tarĩ biacara na tũtoka tarĩ biacara gĩkorwo nĩ wenda gwaka kanyũmba woyage tũbeca twa gũkomborithia wĩkĩre ũteti ũngĩenda mwana waku athomere kĩndũ gĩtagwo international school ndũngĩciria twĩ wakiri no ũrute wĩra na wone mbeca icio no hote kũmũthomithia rĩu tondũ wa mathĩna macio ma siasa citũ nĩ tũfomete ũthũ ati to some extent the current president na the former president Uhuru wa Kenyatta matingĩonana eye to eye kana matingĩikarania kana ma-advice-ne ũrĩa bũrũri ũgũtongorio whereas ona matiarĩ irebe-inĩ hĩndĩ ĩmwe ũrĩa warĩ ho irebe-inĩ makĩrũa na President William Ruto nĩ ũrĩa watindĩkagwo nĩ mũndũ gwĩtwo former president Uhuru wa Kenyatta but now we have made our politics ĩkorwo ĩrĩ high value ati ciĩna goro mũno nĩ ta it's do or die tugakorwo nĩ twĩna ũthũ ũcio ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ thĩ mũno ati thaa ici ona ko President Uhuru wa Kenyatta no eyumĩrie ko advice President William Ruto President William Ruto ndakũmĩoya in good faith tũndota kũmĩona tarĩ threat secondly ona President Uhuru wa Kenyatta kũringana na backyard yake ĩrĩa ta support thirikari ũkuoneka ona kuo kwĩna mbara nake kũrĩ at a crossroad wakerĩ ekore hihi ona nĩagĩa na ũregani tondu siasa citũ they are highly tribal they are highly regional in a way koguo hihi macio mahota gũkorwo hihi nĩmo challenges iria President Uhuru wa Kenyatta former araface na hihi agakĩdecide the best way nĩ gũkĩamba gũkĩhorerera na kwĩrorera maũndũ no magatũũria atĩrĩrĩ mathĩna marĩa thirikari ĩraface against the citizen kweli nĩ mathĩna marabatara gũikarwo thĩ kwario kana president intervene niĩ ngona aca nĩ mathĩna marabata masolve from two perspective one policy cia thirikari they need to know what is a priority harĩ mũingĩ secondly marore personality ciao arĩa me thĩinĩ wa wathani tondũ twĩna ndagĩka temũguo wakiri hihi kũringana na tondũ President Uhuru Muigai wa Kenyatta no akĩarĩtie before na ũrĩa maũndũ maikarĩte na tũkamuona akiuga niĩ no kwĩrorera ndĩrerorera maũndũ hihi nĩ tũkũmuona akĩaria kana hihi kũringana nake ekũopti gũkira well whether former president Uhuru wa Kenyatta nĩ akwaria kana ndakwaria he's a very key factor harĩ thĩinĩ wa siasa na mwathanĩre wa bũrũri wa Kenya na ndauga mwathanĩre tondũ ndikwenda kwaria ũhoro wa siasa cia 2027 na gũkuruhanio gwake gũtuĩka ena candidate ũgwĩtwo Matiang'i kana no agakorwo very key kũ unite mũng'ethanĩro ndikala President Uhuru wa Kenyatta he's still a party leader he kĩama kĩrĩa atongoragia na kĩrĩa ingiuga simplify mĩario kĩũria kĩu gĩaku nĩ atĩ President Uhuru wa Kenyatta is and will still be a very key factor harĩ siasa cia Kenya ũmũthĩ rũciũ na 2027 na mũno mũno harĩ mwathanĩre wa Kenya ũmũthĩ rũciũ na 2027 tondũ akĩrĩ ona kĩama gĩake akĩrĩ ona uge kũrĩa agĩsupportirwo mĩaka 10 kana kũrĩa agĩsupportirwo
miaka almost 25 to kuma 1987 hindi yambire kurugama kuri gwo Gatundu. Mwaka wa 2002 hindi yandikire ni arenda kurugama. Remember akiri ona structure akihuthira iria cia KANU akirugama 2002 ambia kiama giake gia TNA na riu nginya kiama kiria giake kia Jubilee. Remember hari factors cia siasa iria tugaga resources, numbers na strategy. Akiri ona resources tondu mihuko yake ni meriku compared na ateti aria angi. Koguo mwena hari agugithie ri no akiona agugithie na kiondo hena urugari. So he is and remains a key factor hari governance na siasa cia bururi wa Kenya. Koguo ti mundu ungihota akire na arie he'll still ona akirete no ara communicate mundu akuhuthio Asante sana Wakiri ugohoro. Thengiũ mũno nĩ kanya gaka na arĩa magĩtũthikĩrĩria na twendithĩrie andũ kiumia kĩega nginya hĩndĩ ĩngĩ tũkonana. Asante sana. Wakiri, asante sana. Mũikari wa Kiambu tondũ twatiri haina ndagĩka oro igĩrĩ tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro.